Hĩndĩ ya igongona rĩa kũhinga mwaka rĩa gĩkundi gĩkĩ gĩa Face of Kenya kĩrĩa gĩteithagĩrĩria akenya arĩa hatĩrĩrĩku gũkinyĩra mathomo, mũrũgamĩrĩri wakĩo Janet Wainaina ũrĩa ũnyitithanagia gĩkundi gĩkĩ mabũrũri-inĩ ma Kenya na mangĩ ma nja ya bũrũri augĩte harĩ bata akenya arĩa marĩ nja wa bũrũri makaheanaga mawoni mao megiĩ mawatho ma gĩthomo rĩrĩa marathondekwo nĩguo makahota gũteithĩrĩria gũgathondekwo mawatho marahingũrĩra akenya mĩeke mĩingĩ ya mawĩra nja wa bũrũri. As you have heard tonight, we have teachers here, we have head teachers here, people who are in different countries and they can bring so much to this country in terms of education. So Face of Kenya is not just about giving back, it's also community cohesion. How do we make sure that as a community we all own our children to go to the best school and get the best education? Ũguo ũrona thirikari ĩgĩtũma andũ aingĩ gũthiĩ mawĩra na nja, twagire gũ prepare andũ aingĩ as much as possible for the world, atĩ ciana iria tũrathomithia tũtiracithomithia kũruta mawĩra gũkũ Kenya peke yake. Na nĩ ũrona president na minister makiuga nĩ tũratũma andũ Qatar, nĩ tũratũma andũ kũna, no tũngĩ educate andũ acio makĩria, andũ acio to gũthiĩ kũruta wĩra wa moko, nĩ tũthomithie andũ, tũmatũme ta engineer, tũmatũme ta andũ a mũkawa, na yambagĩrĩria na gĩthomo. Koguo tũngĩhota gũcenjia gĩthomo gitũ, tũnyitane na thirikari kũ empower andũ aya tũratũma na nja rĩ, what kind of education tũramahe? Nĩ twambe tũmahe the right training, athiĩ kũu nja rĩ, ndararuta o wĩra wa moko, no no ahote kũruta wĩra ũkũhota ona wĩra wa wabici na mawĩra marĩa mangĩ mothe. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Paul Mũkoma augĩte nĩ makoretwo makĩnyitanĩra na thirikari kũgacĩrithia mathomo na makĩria kũrĩ ciana hatĩrĩrĩku na gũthondeka macukuru kũhĩtũkĩra tabarĩra ta cia wenji wa maĩ. Tũrekora tũngĩhota, but of course tarĩu tũgĩthiĩ cukuru ta ĩyo ta tũreka Lekishon, tondũ nĩ thukuru ya thirikari, no nginya tũ consult authority na tũnyitane na thirikari ĩrĩa ĩ kũu kũ drill borehole ĩyo, na tuone twarĩkia borehole ĩyo rĩ, thirikari ĩkũhota atĩa gũ protect, because we need thirikari ĩ protect borehole ĩyo na ĩ make sure atĩ indo iria twekĩra kũu itiratuĩka vandalized. Makĩria ma arutwo 200 nĩ mahotete gũthomithio nĩ gĩkundi gĩkĩ kuma icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri a ica ikuhĩ arĩ kuma bamĩrĩ imwe ciahutirio nĩ mũtino wa maĩ mwena wa Maĩ Mahiũ. There's so many children who are not going to school. We start by saying most of us are who we are today because of what was implanted in us. Who paid the school fees for you? You came from that little village. You're doing very well today. Do you remember the people who pillared you? That is the Face of Kenya thought. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.